family-inĩ mĩciĩ-inĩ to mwaka akorwo nĩ mũthuri na mũtumia maya nĩmo magĩkorwo me maingĩ ma mũthuri na mũtumia ndũĩ rĩu nĩo magĩkoragwo marĩ itugĩ cia family no rĩu nĩ ũkoraga mũndũ ahĩtanĩtie na mamu wao tũraiguana na thoguo wanyu rĩu maũndũ macio mothe no moke makũritũhĩre Pastor Jane twĩnake rũcinĩ rũrũ na tũgakena mũno mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nawe Pastor Jane kwerotia thutha wa kũrana kiumia kĩgima nĩ kwega mũno bwana Gatonye na thayũ mũingĩ mũno very good na tũgakĩona Ngai na njĩra nene ndathiĩte kũrĩa Emmanuel's Church Riruta ndarikana ukiuga kwĩna ũhiki kwarĩ na vow renewal ũndũ ta ũcio yarĩ njega mũno yarĩ vow renewal nĩ andũ arĩa maikaranĩtie rĩu nĩ ta kwerũhia vow ona kana nĩ ndonire kaũndũ kega mũno concept njega mũno ona kana nĩ mũhikanĩtie ihinda inene no mũthenya ũcio rĩu twamwarĩrĩria rĩ mũkerũhia kĩhiko kĩanyu mũkaiga ona mwĩkĩte ũhiki wa kanitha official ona mwĩkĩte rĩu nĩ vows magakĩna arĩa matakĩrathimĩrwo icio makarathimĩrwo maĩkĩndũ mangĩithi nyingĩ mũno na andũ ega mũno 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 andũ acio nĩ ndaonire marĩ andũ a bata mũno nake Pastor Julius itanagia nĩguo yes mũrata witũ hana atĩa nĩ mwega na hakwĩrugũka hope next week nĩ akahota gũkorwo akinya Wednesday na nĩkĩa 12 duty kũrĩa USA akarĩkia Sunday thaa ici ma Boston nĩ tũkwarĩtie na njĩra atĩrĩrĩ ngeithie mũthuri ũgwĩtwo Father Reverend Paul Karume Dr. and Mrs. Wilson Njuguna Kĩvaiyũ All Saints Goshen Mission Anglican Church Tacoma kũrĩ kwako gakĩhunjia Sunday good reke tũgũtũme na ngeithi citũ ngwĩciria nĩ no kuona yatũthikĩrĩria for sure nĩ agatũthikĩrĩria live Pastor Julius geithania kũndũ kũu ũmageithie mũno twakwendithĩria mahinda mega Ngai akorwo arĩ hamwe nawe ũkĩhungũra na kũhunjia injili kũu Boston na kũndũ kũu gwetwo Tacoma huko kwote kũu guothe na thank you na wagĩtua gũcoka ũgakĩgĩa na thabarĩ njega nĩgetha rĩu ningĩ ona wĩra ũrĩa gwĩtwo bũrũri-inĩ tũgĩthiĩ naguo na mbere thank you nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩria SMS ndĩrenda na ndũmĩrĩri icio kĩũria kĩu wĩna kĩo nĩkĩo twenda gũcokia kwambĩrĩria thaa icio ũguo no ririkane haha box ĩmwe ũracagũra gatagatĩ ka nyingĩ na ti nyingĩ ũguo mũno actually nĩ box ithathatũ na o box ĩna ũritũ tofauti we ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũcagũre na worote ĩmwe wĩhokete ĩrĩa ũrorota nĩyo ĩna ũritũ ta wa ngiri ta igana rĩmwe hihinya *496# chagua moja haha ndũgweterera draw ĩrĩa wacagũra ĩkahingũrwo hapo kĩrĩa gĩ thĩinĩ ũgakĩamũkĩra thimũ-inĩ yaku haya twambĩrĩrie na ciũria Pastor Jane na tũkwambĩrĩria na kĩrĩkũ twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ pastors of course yakĩandĩkĩra pastors tondũ nĩ message ĩgũyũkĩte tene ũbatiĩ gwĩka atĩa twĩna mwaka kuma twahikania tũtirĩ twagĩa mwana kumbe nĩ arutirwo nyũngũ ya mwana ndarĩ anjĩra niĩ ndũre ndigagwo nĩkĩ ona ndaranjĩra arutirwo nĩkĩ whatever the case nĩoĩ nĩ nyendaga ciana tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu makĩndĩtagi gaka nĩ kaũndũ ndagwetangaga na rĩu agagĩtarĩria agacora mbica ya family ĩrĩa angĩenda koguo ũyũ nĩoĩ no agĩkira no agĩkĩhika gũkika irio gũkũ ũguo most likely ndangĩkĩgĩa mwana akenjuge atĩrĩ bwana Gatonye ũcio nĩ mũtumia nĩ mũthuri ũngĩigua ta akonirwo into marriage sure it is like you are conned into marriage na ngugo ũguo tondũ wa rĩrĩ nyũngũ ya mwana ĩrutagwo nĩ itũmi igĩrĩ he mũrimũ ũngĩtũma ũgĩtuĩke mũrimũ hinũ nĩ ũkorwo na mĩrimũ ta cancer nĩ ũkorwo na mĩrimũ ĩgakĩoneka rĩu ũyũ ũtanathi na mbere rĩ reke nyũngũ ya mwana ĩke atĩa ĩrutwo ĩngĩkorwo nĩ ĩkĩrwarĩte number 2 nĩ ĩrutagwo mũndũ especially tene andũ arĩa mekaga abortion magagĩka thikũ ici njiguaga maũndũ no magĩthi na mbere as long as abortion is gwĩciria thikũ ici nĩ mathire na mbere medically no tene no igua andũ aingĩ mũno nĩ marutanio na nyũngũ ya mwana
So a lot of cases, na ndikuga nĩyo case yake, a lot of cases tene, nyũngũ ya mwana ĩgatuĩka nĩ yaimire-rĩ, angĩkorwo ti mũrimũ watũmire-rĩ, kana gũtuĩke clinically nĩ agĩciarirwo atakĩrĩ nayo-rĩ, kwĩ mũndũ ũcio atarĩ Bwana Gatonye tũtingĩ rule out maũndũ tondũ maũndũ nĩ mekĩkaga, tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũ rule out tondũ mũndũ no aciarwo atarĩ, tondũ no ĩtiĩte ĩyo ndũngĩtũra muoyo ũtarĩ nayo, no ĩtite ini kana mũtwe tita mũtwe ndũngĩciarwo ũtarĩ na mũtwe kana ini kana higo, nyũngũ ya mwana no gũ-survive na gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Ingiuga haha hena maũndũ matatũ, na mũndũ wĩna anja ya ndeto ĩno nĩ mũtumia ũcio ũcio nĩwe wĩna cabi, ucio no agĩrĩirwo kuga atĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩatũmire njikare ũona njikaire, na most possibly angĩkorwo nĩ kaũndũ kaigie ta abortion-rĩ akaigua hinya kwaria. Ingĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ arathikĩrĩria, it's a high time arie ma nĩguo tondũ angĩkorwo mũthuri nĩ akwenda nĩ arakwenda Bwana Gatonye, hi no magĩa na option ya rĩrĩ, no tũkĩ-adopt mwana, no tũgĩe na surrogate mother, nacio kwanja thikũ ici nĩ gũkĩrĩ nda nyingĩ mũno cia kũmakua. No rĩu ũraigua from the beginning nĩ ndahenirio, athekaga ũrĩa tũkagĩa mwana, akaigua na gake gagetang'ania, na nĩ aramenya surely mũthingi ũcio nĩ mwenyenyu, methe counselor nĩguo mamenye ũrĩa mangĩkĩhota gwaka kĩhiko from that other angle, na kana kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wa nĩ hau hatirĩ na basis ya divorce. Sure. Unfortunately, ũguo nĩguo gũgĩikaire, mũtumia ũcio tũkamũhe pole angĩkorwo ekorire ena ũguo waiga medical condition, atĩ rĩu ũgĩkora maũndũ no mũhaka makorwo mahana ũguo. Kana ndikan tũgwĩkwĩra pole angĩkorwo nĩ process ĩno ĩngĩ ya kweheria, angĩkorwo nĩ process ĩyo ĩngĩ rĩu akĩrutaga ndiĩka hau no tũgũkwĩra pole. No angĩkorwo nĩ process ĩyo wageragĩra-rĩ, rĩu mũthuri-rĩ abatiĩ kũrũmbũiya ndeto ĩno atĩa, ndwarĩ mũrimũ, ndwarĩ thĩna, nĩ consequence ya choice ya kĩũndũ wekire gĩtagĩrĩire. Tuge nĩ consequence ya rĩhia rĩaku, nĩ consequence ya rĩhia rĩaku. Na njuge atĩrĩ Bwana Gatonye, tondũ ngwĩciria niĩ ndĩ field-inĩ he tũndũ twĩrĩ tũtatũ ndĩkĩiguaga, nĩ kwĩ andũ aingĩ mũno ciana cirutithagio nda nĩ manyina, twĩ twana tũnini mũno, kaigua kairĩtu ge form 1 kagĩa nda agatwarwo abortion. Kairĩtu ge form 2 nĩ kagĩa nda, nĩ mwĩrĩ ona ndũkwĩyũmĩrĩirie, mahĩtia nĩ ma mũciari kana nĩ maku? Wewe na mahĩtia of course magũthiĩ gũkĩgĩa na nda-ĩ, nĩ mau no mehia, rĩu mau nĩ mehia maku. No rĩu choice ya gũthiĩ kũruta mwana ũyũ ndarĩ, kaingĩ nĩ ũkũigua aciari aingĩ maiga atĩrĩ, ndikwenda gũconoka kwanja aciari ahonoku nĩ kwenda kũgweta. Exactly, kwanja andũ a kanitha-rĩ nĩ njiguĩte kesi nyingĩ mũno, ndikwenda gũconoka, ndiũĩ ngwĩra andũ atĩa, angĩ makiuga nĩ ngwenda ũthome. Mwana ũyũ kaigua nĩ arutirwo nda, akĩrutwo nda tondũ icio nĩ citigĩthia thibitarĩ-rĩ kũrĩa gũkĩagĩrĩire-rĩ, akarutwo ũru. Mwana ũyũ agacafa consequence of course ya mehia make ekĩte, consequence ya choice ya mũciari. Mwana ũyũ agatuĩka rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ aiguaga ena bitterness, ingiuga ambe atige kũmũkua na ũritũ, nĩ ambende kũmenya, niende kũmenya history tondũ ĩno ndarĩaria, niende kũmenya. No angĩkorwo nĩwe wake akĩrĩ mũgima wathire gũkĩrutithia nda hihi nyũngũ ĩgĩkiuma ũru-rĩ, ingiuga Bwana Gatonye rĩu they look for plan B, na plan B ti mũtumia ũngĩ. Plan B no gũikarania o ũguo gũikaire. Reke methe plan B. Okay. Tareke njũrie he kaũndũ mũthuri ũyũ oiga whatever the case, koguo nĩ areciria no ĩkorwo whatever the case nĩguo oiga atĩ nĩ angĩanjĩrire. True. So thĩna wake nĩ atĩrĩrĩ, harĩ na misrepresentation. Bwana Gatonye, I agree, na nĩ ũru. However, twanaigua athuri aingĩ mũno na ngũciria na twanathoma haha, ũkĩigua mũthuri nĩ athirĩte hinya for one of the other reason, githĩ tiguo? Na kĩhikania ndagega mũtumia kamenyaga rĩu mahikanirie, akoria aregaga kũnjĩra nĩkĩ, anje koragwo ĩmwe tondũ ena kĩndũ gĩtagwo fear ya gũtigwo, ena guoya wa gũtigwo. Ndũrĩ hinya mũndũ akoragwo agĩciria nĩ ũgacoka,
no nyũngũ nĩ ndĩngĩmera. I agree with you. Inyokoragwo kĩrwa ngari ya mbegũ cia marenge. Kũnyua booster. Ndũgateage mbegũ cia ibabaĩ. Akagĩa ciothe. Rĩu ũgakorwo wĩna mwĩhoko atĩ no gũkagĩra. No rĩu ũyũ rĩ nĩamenya ena kĩndũ permanent. Nĩkĩo ndaiga he was conned into marriage. Tukinyie rĩu ndeto ĩyo hau. He was conned into marriage. No mũirĩtu ekire ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ arĩ na guoya wa gũtigwo. Nĩ kwĩ maũndũ maingĩ andũ meka bona gatonya marĩa nyinyi matũgaga maregretaga. Na ndingĩenda ona mũthinĩkanie tondũ ndũngĩmenya kĩonda kĩrĩa anagerera. However mũirĩtu nĩ angĩamwĩrire ũma. Na nĩho tuga atĩrĩrĩ mũthingi ũngĩkĩenyenya rĩo na arĩa athingu mangĩka atĩa. Na rĩu mũthingi wao nĩ mwatũku tondũ mũthingi wake iko hatiarĩ na ũma. Nĩ nĩ kaba ũkĩre mũndũ niĩ ndirĩ nyũngũ. Nĩ ũkĩhiki ũmenya ndirĩ nyũngũ. Koguo tũkĩaria tũkĩmenyaga atĩrĩ niĩ mwana ndigakũgĩra. Ũkĩhiki ũkĩmenyaga the truth. Na scientific ndĩngĩkĩrwo. Bona gatonya reke tuge atĩrĩrĩ. Scientifically ona ndĩkĩmwĩtĩrie mwe China. Asa rĩu nĩ ndaigua maũndũ maingĩ nĩ marekĩrwo synthetic. Nĩ ũramenya ona higo ndaiguire India na marahe mũndũ higo ya gwĩkĩrwo neka faction. But I want to say ndirĩ ndaigua niĩ incubator ya mwana ya nda. No andũ nĩ makomboraga. No ũkombore ya mũndũ. Ĩyo nĩ ĩtagwo surrogate. Ũgathiĩ ũgakĩrĩhang'ania. Angĩkorwo ndigũkĩona tena itumbĩ rĩa produce no mbegũ ya mũthuri ĩgathiĩ ĩkahandwo. He ũrĩa hihi mangĩgĩka scientifically no we ndikuona ndangĩkua mwana atarĩ na nyũngũ. It's not possible. Haya tũgũkinyia hau eke tũmũtigĩre pastor nĩ amwĩra option iria cingĩkorwo ciĩho ikarai thĩ mwĩ family rĩu mũkĩmenye tondũ gũgũ nĩguo gũikaire harĩa mũgũgĩcoka mũkĩrore kuma haha. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kabeme FM nĩ tũracokia thutha wa ndagĩka ĩmwe. There's no guy, no other guy, Kabeme man love the woman in style. What a born my people, mko ready? Siku inawadia for the greatest event hapa Kenya na ni Disemba tarehe 7. Je, umekwachua tikiti yako? It's the Good Vibes Festival na Etana Live akituburudisha kwa tamasha litakalofanyika ASK The Dome Jamhuri Showground. Tikiti ya kawaida kwa sasa ni 2,500, VIP ticket ni 5,000 na VVIP ticket kwa sasa ni 8,000 tu. Pata tiketi yako kwa sasa kupitia tiketyetu.com. Usikose. Puro! Land Limited nĩ marenda gũgũtua investor mwena wa Malindi na nĩkĩo marakuhe ofa nene thĩinĩ wa project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7 mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100 magakunegereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njega ĩrĩ haha o warĩha ciringi 10,000 ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu. Haha wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demio, Fielder kana Probox. Kũbook plot yaku hũra thimũ 0707 177 177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers, Ruiru ona kana Elika Plaza. Haya hagi tutanacoka ciũria-inĩ vengia mbica nĩ ĩramenya maũndũ makoretwo me a bit difficult, maũndũ makoretwo me maritũ kidogo no ti atĩ nĩ megwĩtũra me maritũ. Bengi ĩno nĩenda gũgũtirithia hĩndĩ ĩno hena tũritũ tũtũ twĩho na nĩkĩo marakũnengereria ngombo hatarĩ na interest. No ti ũguo, eke ngũtarĩrie ũrabatara gũkorwo wĩna app ya Timiza. App ĩno ya Timiza ũramĩ download thĩinĩ wa Play Store na haha no ũkorwo gĩkĩnengerwo ngombo ya naihenya ya kũrĩha na thikũ 30 na no ũkorwo kĩneo nginya ciringi 150. Mũnyaka wa ndeto ĩno yothe nĩ atĩ ngombo ya mbere ĩrĩa ũkũnengererio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa Timiza ĩgũkorwo 0% interest, atĩ we mbeca iria ũkuoya no cio gũcokia, gũtigũkorwo na ũhoro wa njoherera. Koguo download app ĩno ya Timiza kana thimũ-inĩ yaku hihinya *848# kwanja kiumia gĩkĩ. Maũndũ maya nĩguo marekĩka tondũ ĩno nĩ wiki ĩrĩa marenda gũtigĩra nĩ marũmbũiya ndeto ici ciothe. Mwarĩki wa wonjoria. Kĩama kĩa athondeki a indo bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Manufacturers Association kiugĩte thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩongerera magoti kwa ihinda rĩrĩ
na handũ-inĩ ha ũguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kungumania kĩgĩna kĩa mũingĩ. Makĩruta mawoni mao megiĩ magoti mamwe marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhĩtũkio kũhĩtũkĩra mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, marĩa marenda gũcokio kũhĩtũkĩra mbunge, kĩama gĩkĩ kiugĩte o mũthenya thirikari nĩ ĩteaga makĩria ma ciringi bilioni 3 kumana na ungumania. Saying 2 billion are lost every day, and we believe is 3 billion with especially housing levy and slowly SHIF coming in. Do we need these taxes? If we get 50% savings, you don't need these taxes. Mĩario yao nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ, kĩrĩa kiugĩte thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka makĩria rũhonge rwa ũthondeki wa indo bũrũri-inĩ. Amu kwa ihinda rĩrĩ thogora wa indo iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa iganda irĩ igũrũ makĩria, na ũguo gũcũngĩrĩria ngarama ya ũthondeki wa indo gũkorwo ĩrĩ igũrũ. The last 3 months we have had Kentrade charging $10 per entry. First of all, why do they charge in dollar? Are we a dollar economy or Kenya shilling? Some of them are not actually manufacturing. They just import the finished product and repackage. And that's why we are trying to do this, because a few of them that are trying to be actually manufacturing are not able to be competitive. Ufatari wa maguta ni urongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 5% kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ wa gĩthirikari, kuma mweri wa Mũgwanja kinya mũthia wa mweri wa Kenda. Ũhũthĩri wa betũrũ urongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 5.5% kinya lita milioni 524.8 kuma lita milioni 497.5 ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Naguo ũhũthĩri wa dithũrũ urongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 2% kinya lita milioni 677.6 kuma lita milioni 658 ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Kuongereka gũkũ kũraumanire na kũgwa gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, gĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku ta gũgĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, tucokererie ciũria-inĩ na ũririkane mũrĩmi nĩ ũrerwo wĩyandĩkithie na Tupande by One Acre Fund. Aya marakwĩ mweke wa kwĩyandĩkithia nĩgetha makorwo magĩkũnengereria ngombo. Ici nĩ ngombo igũgũteithĩrĩria kũhingia maũndũ maku ma ũrĩmi. O rĩngĩ Tupande by One Acre Fund nĩ arĩa makorwo magĩkũnengereria ngombo nĩgetha maũndũ maku ta makũgũra mbegũ, makũgũra fertilizer, maũndũ macio mothe makorwo me mahũthũ. Haya, tũgĩcokereria ciũria-inĩ iria twĩ nacio. Pastor, as I've been married for 11 years. Na nĩ tũrathimitwo na ciana 3, mwana ũmwe wa mĩaka 10, mĩaka 5 na mĩaka 2. Lately, kana ica ikuhĩ nĩ nyambĩrĩirie gwĩkũĩra atĩ my second born is not my kid, tondũ kahinda-inĩ gaka kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe maũndũ-inĩ macio mũtumia akoretwo Mombatha kahinda-inĩ ka mĩeri 6. Njagĩrĩire gwĩka atĩa? Should I continue loving this kid and forget atĩ ndĩna nganja, kana nĩ ũndũ wa ngoro yakwa ĩhorere ngore mũtumia ndĩmwĩre ndĩna suspicions, ndĩmwĩre twĩke DNA? Niĩ nĩ nyendete family yakwa na ndingĩenda rĩu ningĩ gũka kwagagia family ngore atĩ ndĩrenda yes. No rĩrĩ ena ruo na nganja iria ciĩ ngoro, ti ruo actually, tuge wagagu wa nganja ndũramenya. Na rĩu ningĩ wĩna handũ ũtangĩkorwo ũkĩenda gũthararia na kũharagania family hau gatagatĩ-inĩ. Abatiĩ gwĩka atĩa angĩkorwo ena suspicion ici? Ingiuga atĩrĩ bwana Gatonye, angĩthũkia mũno, ũngĩthiũre mũtumia waku nĩ ndĩra suspect mwana ũti wakwa, nĩingĩenda twĩke DNA akorwo nĩ waku. Wenyenyia kĩhiko kiuma kĩrũmu tondũ ndĩraigua tarĩ family njega, tigane hau hakĩrĩ na nganja. Wenyenyia family iuma njega tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ no atĩ mũtumia arĩ Mombatha 6 months na ndanatwĩra atĩrĩrĩ, kana hihi mũtumia agĩũkire na nda ĩtigĩtie mĩeri 3 aciare. Agĩkohi agĩthiĩte mĩeri 6 tũtirĩ tuonana, no guoka ena nda. You know that's a different story, no nĩ straightforward. Rĩu mũndũ na nĩ egũkĩũria atĩrĩrĩ, ndeno ya mĩeri 3 rĩ kana mĩeri 4 rĩ, na niĩ ngwĩrĩra mĩeri 6 mĩthiru rĩ yaima kũ? Koguo ũkorwo nake mũthuri haha rĩ ndarĩ very sure. Ingiuga atĩrĩrĩ, ndegũikara na nduma. Okay. Kahĩ gaka nĩ kahĩ gake. Thikũ ici gwĩka DNA nĩ kĩndũ very easy. No na gacanũra njuĩrĩ no enjuĩrĩ ona thiĩ kwa DNA.
na DNA thiko citiate kirigoro he maundu mamwe mundu akakirite kinyo kamenya icio ni bara iria mundu okaga ena wiira we ugakira ukamenya ni manini ndahititie na ndukanaige uria weciritie mugathi na mbere na gikeno kianyu tondu at the end of the day na ngira mutumia ndrona mwana oti wakwa ri mutumia ukietu itugeke ki DNA riu wakora ti waku na DNA ri uguka wina kihoto wege mutumia nie kuringana na uria DNA no eiga ri no DNA thoma 99% over 0.999 yes over 99.999% mwana no waku simple ruha watire garagi yes kanaga kiuga child is not genetically yours how ako he very clear no kimure mwana ni genetically ti wakwa ruhe horo wena wiira tojuga ciira mwega na ciira murumu uciragwo na wiira sure no cio niguo ciira wa kihoto koguo niguo matige push and pull na mwana ningi ndakana korwo ari wake niguo netwarwo DNA agutura amenete ekuigua ena roho wa kumeno sure yoga ja kweheria ni wega ndiretikania na vio ni ndaiguire ga story na die gwatenderia muno hiriria kwari na head andikotinda getaria mutino cio no ne kwena mutino ode watwikire ga ciana icio no ciria ciba mutino ini ucio no ikoranirwo na maundu ma DNA ndaona no ro DNA he mwana watwikaga ni agite niguo I remember watwikaga riu gugikwa DNA no riri ithekwo DNA the mom ali ni ahotekete muno ni kiuru gike kugonda hota gwika DNA ithia kiofa akiuga giko DNA ni tugikora ni mwana maundu maturiki mwana gwituika ni aga mwana ndagite ndari wake ni DNA agire ko match ai ne rego news icio ake mutumia kiundu ni gike ndaririkanaga ndaririkanaga haya by the way eka DNA jagiro ko ndengerete gwiko DNA ari riu no you can imagine riu mari na kiundu kiho riu nduika mundu uyu kwamba kumuhara kana kweka hore kana riu ningi ena loss nene muno inyueri tondu riu mwana one mukigire na attachment ni mwana waku ni wewe no waku no murerete riu kiuru kiu giothe no riri pastor no gwiciria agiko family ri njega ri rimwe mundu agikiuga tu ringi kirio to gitigo kuhati yo tariu he andu makona ciana ng'ima na ringi ukarora ukona haha ni ta ndathakirwo mwana na miaka 15 niguo form 1 ulerete primary yothe ukagura na diaper ciothe riu na weka DNA arafu okumadoka jisukana jite baba riu tuka very complicated bwana gatonye ni kiundu kigitwaga muno na wewe na thayo ngoro ikaria thayo waku tondu ucio iyo na niyo choice iria njega kirio to iri maiga doesn't hurt you na juge wewe na thayo ikaria thayo waku no iguo ndage na thayo uda na thayo ngoro ni agenda kumenya na nona kiundu iki nikimuthumbũrĩte muno handu hakiye na blood pressure kana diabetes ni uria githumbũkire aona kimone kia kahiuka ngoro ri uigwe ngoro ni athire ngoro ningi ni arwarire ri ni athi ahorerire ngoro ino areka ni ndu agwetha thayo mundu ina thayo ona ni ngamenya ni ciana nyingi ona hi mutahananaga atol sure naguo atol na mwana ucio ni waku pio koguo ikiuga atiriri uyu atangikone kindu kiu gia timing ri niguo nine nganja ni ekeka DNA silently akirite okay sure I agree no akagwire ni andu mengi muno mararera ciana itari ciao aingĩ muno kwanja rita rĩrĩ nĩ aingĩ we ndamba nĩ nene ũguo nĩguo mahore na maiganĩre no horere na wiganĩre ũngĩhota na sai nĩ ĩmwe njũru mũno ũngĩkorwo hĩndĩ ciothe mwana nĩ ũtindaga ũkĩrwo ũrĩa kũhana ona gũtarĩ na reason ya gũkwĩra na mwana mahanaga niyo wanyu mwana we makuhana kai kana oko mutiana ndia kego ndoi kana njugo na wanyu behave go ini ni ruma ni yaku na wala ni uretire yaku ai wana uri akibona iki kirage ko ndagithirage tandu ago uthine kiririo ati uri muhana ine na mutihana ine kiretia ongi matu na omena
Icio tu no cio kiendete. Umenye kĩheo kĩa diaspora. Umenye kĩu nĩ kĩheo kĩa diaspora. Aya tũtithie tũgĩũka tũrĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ na ciũria na angĩkorwo ndũ ũratwĩkĩria kĩũria gĩaku namba nĩ 20014. Kameme kayukamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Timiza uko ndani. Kenera kiumia gĩkĩ kĩa November Black Friday na Timiza rĩu no hote kũheo ngombo cia nginyagia 150 itarĩ na interest harĩ ngombo ya mbere. Hũra *848# kana download app ya Timiza. Uko ndani, mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Bengi ya Absa rungu rwa CBK. Haya tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ na ndĩrenda gũkũririkania kwĩgagũra nĩ kĩndũ kĩega mũno ũngĩhota ndũkoime mũciĩ ũtarũmĩte kanyamũ nĩgetha ũkĩhote gũgĩtukũra wĩra ũhote kũng'ethanĩra na andũ ũhote kũmarora wega na kũmona wega no kwĩgagũra kwega nĩ hĩndĩ ĩyo ũngĩgagũra mũgate wa King's Meal Bread o nĩ mũgate hĩndĩ ciothe ũkĩũgũra ũkoragwo wĩ fresh nĩ ũkoragwo na ũingĩ wa fiber na fiber ĩno nĩyo ĩteithagĩrĩria na maũndũ ma ũthĩi wa irio. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tea Board of Kenya. Hihi nĩ ũĩ atĩ mũgarũ na inyuo iria cirĩ cukari mũingĩ, cai ũtarĩ iria kana cukari ndũkoragwo na calories. Ũyũ wĩ cama, cai ũkũnyotoraga na ũgatigĩrĩra ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ mũrũmbũiye. Ũnda gĩkombe gĩaku gĩa cai no nyitanĩre na Tea Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũhotani wa cai wa Kenya wothe thĩ ng'ima. Tea Board of Kenya, realizing the tea promise. Nyina wa Gacoba. Yo. Niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonie gũcagũra box rĩ. Ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Ũraria cia box. Nĩ tondũ kaireke ngũire ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩacithomithia naki. Ningĩenda ũkĩhũrĩka my dear. Ona Njarambari ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Etio mwĩrĩ onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1000. Eni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Ahota kwĩhotanĩra nginya milioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. RWK Investments makureheire ofa ya lipa 100,000 anza kujenga Kilimambogo hakuwe na 14 Falls 25 minutes from Thika Town 50 by 100 ne 350,000 Juja Farm Vudha wa Ardhi Shopping Center 15 minutes from Thika Superhighway 50 by 100 ne 450,000 Wothe kwenda mai Thitima na nekurigishairio ni mashukuru Dhivitare na Good Neighbors Title Deeds tayari Tosherereo Roiro Town Bushgate Towers 4th floor room 11 Korigania na Ola Petrol Station Dhibone 0769390606 Nĩ na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Haya ketũthiĩ na mbere thutha wa mohoro ma thaa ithatũ twa thaa ithatũ nĩ gũkinya irakinya angĩkorwo wĩna kĩũria ũririkane rĩngĩ namba itũ nĩ 20014 ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ box nĩyo ũrabatara ũkorwo ũkĩhihinya *496# ũrahihinya nĩgetha wethe box yaku ĩmwe ĩrĩa ĩna ũritũ mwega. Gaka nĩ kaũndũ very simple tondũ box no igwa nĩ 6 peke yake. Ũgũcagũra ĩmwe wacagũra ĩmwe kĩrĩa gĩ thĩinĩ yahingũrwo gĩkorwo gĩgũkinyĩra hau ndũgweterera gũtirĩ ũhoro wa draw. *496# wahota gũkorwo ĩrĩa worota nĩ box na ciringi 100,000 tondũ harĩ na box na ciringi 100,000 *496# tupande by 1 acre fund. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩrĩa we mũrĩmi
urateithĩrĩrio hana ũndũ ha gũgũteithĩrĩria nĩ ngombo ũraheo na ũraheo ngombo nĩgetha wĩke maũndũ maku ma ngirigaca. Koguo angĩkorwo mũrĩmi nĩ ũkwamĩte nĩ wenda ngombo nĩgetha ũgũre mbegũ, ũgũre bataraitha, ũgũre ngari, kĩndũ tuge ũngĩenda kĩgiĩ ũrĩmi waku, nĩ ũrarũmbũiyo gũkũ gwa Tupande by One Acre Fund. Ũrabatara o kwĩyandĩkithia na nĩ kaũndũ very simple. Haya. Haya, tutanathi mohoro-inĩ ũririkane o gũdoiga mũrĩmi wĩyandĩkithie na Tupande by One Acre Fund magĩkũnengererie ngombo. No mũrĩmi wewe na ngombo ya mwaka ũyũ wa 2024 we nĩ ũrerwo ũkĩhingie karĩko ũrĩhe ngombo yaku nĩgetha na arĩmi arĩa angĩ magĩcoke ũtuĩka nĩ megũgĩteithĩka. Koguo we na ngombo we ũhetwo ngombo tayarĩ, rĩha ngombo yaku na ũkĩrĩhe ngombo yaku ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha ũhote kuongerera mũigana wa ngombo ĩrĩa ũngĩkĩheo. Ũrĩa ũkũrĩha ngombo noguo ũgĩkorwo ũkĩongerera mũigana wa ngombo ĩrĩa ũngĩheo. Nyina wa Gacomba, niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonie gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Ũraria cia box? Nĩ tondũ kaireke ngwĩre ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩracithomithia naki. Ningĩenda ũkĩhũrĩka my dear. Ona Njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Etio mwĩre onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Ahota kwĩhotanĩra nginya milioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Nezaizatso. Madhao kimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas, sambaza furaha kuri family na arata aku na njĩra ya kuma surprise na thimũ njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom. Na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku. Hũra *544#. Sambaza furaha na Safaricom. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Na mũthenya wa mothe nĩtwagie kũmenya arĩa makoragwo matongaga na ũici. Akaacha maandishi ya kuwa amechoshwa, wanangojea pesa na serikali hailipi. Tubacere na mndege wakwa wago Kariuki wa Kaba nĩkũmũinũkia ndĩmũinũkĩtie rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ abusi mama ama nikupiga risasi. Ĩno thirikari anayo na thĩna mawe kĩndũ kanini kĩnako mũndũ na thĩna we moiye ũcoke kĩndũ kanini yairwo no andũ agũkũ tondũ injini nĩyo. Mnataka hospitali ama mnataka askari wajengee hapo? Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Minista wa kĩgĩna kuga Kenya na makundereirwo nĩ kĩgĩna na mĩtambo ya kĩrĩu kũgathĩkwo ceceni-inĩ cia gũthimĩra ũritũ wa rori. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande athuri makĩgeithania ngeithi cia kabongo korwo na atumia kũnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Akenya aingĩ matirĩ na mbeca cia kũhũthĩra ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere na nĩ kũrũmĩrĩra magoti marĩa makoretwo makĩrengwo mĩcara-inĩ yao. Minista wa kĩgĩna John Mbadi augĩte ministry yake nĩ ĩragathĩka mĩtaratara nĩguo kuona ũrĩa mũkenya angĩhũmũka kumana na ũritũ ũrĩa ũmũgũmĩire. Mbadi arauga maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩtanywo gũkorwo makĩhingio nĩ thirikari matikoretwo magĩkinyanĩrio nĩ ũndũ wa ũkunderu wa kĩgĩna.
Accounting officers who committed us into these kinds of expenditure, a lot of it, and of course I would go to the road sector and will tell you the problem. But if you look at other procurements, you'll find the budget was there. Hardly would you find an entity committing money where there is no budget. The problem is Checker was not there because there was no money. Ihinda-inĩ oro rĩu Mbadi nĩ yaugĩte thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha mathirĩ ma tene ihinda-inĩ rĩrĩ, ona gũtuĩka no marageria ũrĩa mangĩhota gwĩka nĩguo makorwo makĩrĩha ihinda-inĩ rĩgũka. The Kenya Kwanza government was overambitious when they came into office, of thinking that they could retire all the pending bills at a go or within a very short time. It was not practical. It is still not practical. Why I say so is because with that fiscal space, and you also have the country must run, the government must run, people must earn salaries, people must, there are recurrent expenditures, even development, you cannot stop development completely. So I think the government was a bit of ambitious, but efforts have been taken. Rũhonge rwa Kenha nĩ rũgathĩkĩte mĩtambo ya kĩrĩu ceceni-inĩ cia gũthũrimĩra ũritũ wa rori cia turera thĩinĩ wa barabara kuma mwena wa Mombatha gũka Nairobi gũthiĩ nginyagia mwena wa Maraba itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ. Wambũgũ wa Gĩthĩnjĩ aratarĩria he mwena wa Naivasha. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthima ũritũ wa ngari ya Danker Africa Kenya Jackson Kimuyu augĩte gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa marori marĩa makoretwo magĩkua mĩrigo matikoretwo makĩrũgama ceceni-inĩ cia gũthima ũritũ wa ngari kumana na macini iria igathikĩtwo barabara-inĩ, ũguo ikeheria mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Mombatha gũthiĩ nginya mwena wa Maraba. When the trucks go through the screening lane, when they go through the high-speed in motion sensors, when the light turns green, it indicates that the truck proceeds. When the light shows red, it's directed to the multi-deck way. And all trucks and buses are supposed to go through the auxiliary lane. Oho Kimuyu augĩte rori cia turera iria ithiaga mabũrũri tũrigainie nĩ ikoretwo igĩthingatithia mawatho megiĩ gũkua ũritũ ũrĩa wagĩrĩire ũkĩringithania na rori cia mĩrigo kuma gũkũ bũrũri-inĩ. The compliance levels of the transit trucks are at 99%. The local trucks, their compliance levels are at, on average, 96-97%. In cases where we come across an overloaded truck, we detain and charge it until it pays the overload fees. After payment of the overload fees, it offloads the excess load before we release it back to the road. Gwĩkĩra ũguo Kimuyu nĩ arutĩte mũgambo wake harĩ bata wa kwandandũra barabara ya Rironi gũthiĩ nginya mwena wa Mau Summit kumana na ũingĩ wa ngari barabara-inĩ ĩno. Nairobi Nakuru highway is a very busy highway. We do experience high volumes of traffic, and it would also be good if the road is also expanded to accommodate the large volume of traffic. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnjĩ. Matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ morĩtio makorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki hamwe na ũmenyereri mũnene barabara-inĩ nĩguo gũthaitĩra mĩtino ya barabara. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ maobitha a kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ mwena wa Nyĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya mathomo megiĩ ũmenyereri barabara-inĩ kũrĩ matereba. Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a nĩ aratarĩria makĩria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kui wa mũingĩ na kambuni ya Karobu kuma mwena wa Nyĩrĩ makĩamũkĩra mathomo megiĩ ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ arĩ njĩra ya kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Njĩtagwo Robert wa Ng'ombe na tuma na mũcemanio na matereba maitũ na nĩyo Education Day, particularly tondũ tũthiĩte musimu wa thigũkũ gũkoragwo na maũndũ maingĩ barabara-inĩ, tũkona nĩ wega tũthomithie matereba maitũ nĩũndũ wa kũ-enhance safety ya abiria aitũ arĩa tũkuaga. Chris Otieno, abitha wa NTSA, oigĩte kwaga kĩharĩro barabara-inĩ nĩ ũndũ ũtũmĩte bũrũri ũgũmĩrwo nĩ ikuũ nyingĩ kumana na mĩtino ya barabara, kũrĩa ahinyĩrĩirie matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na ũmenyereri mũno makĩria hĩndĩ no tũrorete mambura ma thigũkũ. We've had a slight increase in the number of traffic crashes. One thing that stands out is that the high number of traffic crashes is on the vulnerable road users. We see that most of these accidents are a result of human error. Hussein Mohamed, afitha wa traffic mwana wa Karatina, akĩũria matereba kũmenyerera mawatho ma barabara na makĩria kũnyihia thibidi, gũkua athii gũkĩria gĩkĩro gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩguo gwĩthema kũng'ethanĩra na watho. The driver using his mobile phone at the same time driving motor vehicle. That shows that you will not concentrate on the road.
then it ends up causing accidents. James Thiboi niwe muikariri gitu wa ngari cia Karobu guku Nyeri akiuga ni atugiritie mihango ya guthomithia na kuririkania matereba mawatho matiganite ma barabara riri nao matereba meranĩire kugacirithia mitugo yao barabara-ini ndu wa kuringana msimu wa Christmas na December koragwo busy na a lot of challenges kuu tũngĩrendia tigoni na rĩra atirĩrĩ tũkũhandwo our customer atia na tũkũmateithia atia nĩ tũgũteithĩka atia rĩrĩa mũthii akinyĩtie ũguo we na giwa tina complain nĩngenaga ngamia ndereba wakwa nĩ areka wega na December nĩ ũkoragwo na movement nyingĩ mũno koguo nĩ tũrorio nĩ ũigĩrĩrĩki witũ ta ndereba tukorwo tukigeria kugitira mitino ira tungituika utungana nayo kahinda gaka ngĩribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ Kotu Francis Atwoli nĩ aratetera rĩendekithia rĩa seneta wa Nandi Samson Cherargei iria kuongererwo kwa ihinda rĩa ũtongoria wa mũtongoria wa bũrũri hamwe na atongoria angĩ athure kuma mĩaka 5 nginyagia mĩaka 7. Atwoli arauga mĩaka 5 ĩrĩa yathĩrĩirwo nĩ gatiba ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mĩnini makĩria harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere, akiuga ateti aingĩ marongoragĩria kambĩini thutha wa gũthurwo ithenya If you asked me, as Francis Atwoli, I would tell you, let us remove the time limit. Why? This is what is causing a problem. Somebody's timing after 10 years, I want to be a president. Are Ugandans experiencing the same problems we experience here? People have made politics to be an industry. Every morning is politics from morning to evening because they know term is almost end. If they didn't have that in mind, go to those countries that are led by kings, monarchs, and so on, world over. Na ucio nĩ muthia wa mohoro ma thaa 3. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona cia handa thaa 4. Tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka Gatonya wa Mbogwa Men. Uga baba Mutheki wa Watoria. Arahuka Roshine Dinashara Ginya thaa 4. Abujira gero Abu Joli uko jako na igana Jega riri. Wait guys, mweko Beni Gray Studio. Katambe Don't miss out. Iko ngoma ya Subukia. Ona Jimmy Wayuni, Kaka Waboi, Etwa Matomete.
boy nangahanda yore aro simberera ine aku nangahanda yore aro simberera ine aku mami nyiha yoke urage nyiha yoke urage Junior neto kwendana Junior neto kwendana nawe Junior, neto kwendana nawe. Ugeteore musongita mouko taribia, ure monoru na manyi agokera ngoroe. Ukongajeterere ate misa nyo kondomera, na wananda korega ate nyiha nyo kweuraga, na wananda korega ate nyiha nyo kweuraga, mami nyiha nyoke urage, nyiha nyoke urage, Junior neto kwendana, Junior neto kwendana nawe. Ritwa yake itago Moraya Junior rwimbo rwitagwo nyiha tukeyuraga ni tukwenda nage kurorenda o kwiyuraga ni undu wa wendo uka kamu katwendane fataro gakiyurage ino ni mitambo ya Kameme FM na thegio muno ni undu hamwe na ithiru cine ruru thegio ni undu wa ciuria iria ciothe ona twikiria tukwiraga ha ciuria ona tomako twire maundu maingi turenda o kiuria kiu kirai uraigwa gigikugia kaundu ka uraigwa giguthumbura ka no ko twenda kumenya no nigukiria andu aingi magikorwo magitwandikira SMSs na magatwira ni ndi na kiuria ndirenda kumumenyithia twi hamwe muno ona message icio tukorwo tugiciamukira na ngatho na ni ndona andu aingi magitwandikire message ta icio itari cia ciuria o mundu kuga ni ndi sawa ni ndi na gathina na ndi mitambo-ini ta mundu witagwo Vita Junge we kule mwena wa Gilgil asante sana aroiga twi mitambo-ini he mundu roiga pastors Gaya mwana wera mwega na werutiri wanyu asante sana etagwo Mary Jerry he mundu etagwo Reverend Watavitha ni Reverend okay Reverend Watavitha ali kuria mwena wa Naikuru ona kiaroiga mitambo-ini muno na asante sana Reverend Watavitha kuria mwena wa Naikuru ona yoreiga we mitambo-ini hamwe na ithui messages ya kone cia bakura riu ni korona tondu he messages guonaga cie hau no reke tucokererie na ciuria na o riu turenda gucokera na ciuria ngane cia gicoka twambiririe na kiuria gikitweteire message icoke no uririkana kuhinya star 496 hash haha ni haria ha box haha turoiga uhoro waho haria we ugwikorwo ugicagura
box imwe gatagati ka ici ithathatũ na box ithathatũ o box ina mũigana tofauti wa kĩmbeca rĩu wacagũra ĩrĩa ĩna ũritũ ũrĩa mwega no korwo nĩ ngiri igana rĩmwe gwĩkorwo wĩ nacio. Haya, eke tũthiĩ kĩũria-inĩ gĩkĩ pastor. Good morning pastors. Twahĩtanĩrie na baba tondũ anyuire njohi akĩaga kũndĩhĩra secondary na college. Secondary ndethomithirie na mbeca cia ibarũa ndenjaga cioro na mathĩna maingĩ. Rĩu arwararĩ nĩangombire mbeca ngĩrega. No niĩ-rĩ ndeciragia atĩrĩrĩ arĩa anjĩtia mbeca cia kũnyua tondũ atũraga na maheni wa mũnembia agathiĩ kũnyua. Kumbe arĩ na TB na nĩ TB ya njohi. Agĩkua. No nĩanjĩte atĩrĩrĩ atanakua ũrenda ngue wĩna mbia onawe itigagũteithia. Na niĩ ngona nĩ ta mapastors tondũ wa rĩrĩ mbeca itakĩrũmagia moko ndĩcionaga ithirĩte. Aya rĩu message ndaihu. No kĩũndũ gĩkĩ no gĩkorwo kĩohithanĩtio kana no kĩohithanio igana kwa igana Bwana Gatonye. No kĩohithanio igana kwa igana tondũ ingĩtaga ruo rwa mũciari akĩmenya hihi nĩ agambia cia TB na no TB no ĩbatara mũndũ arĩe wega na nĩ mũndũ nĩ akĩbataraga ndawa maita maingĩ atĩ icio ciothe nĩ aga na mũriũ ũrĩa wĩna mbeca nĩ amuma no ithe ndeyonaga atĩ aranyuma tondũ ndĩ mũrevi. Ithe onaga nĩ kũnyuma anyuma. Njuge atĩrĩrĩ mũciari akua kĩrathimo na mũciari no akue kĩrumi. Na njĩre mũndũ othe ũrathikĩrĩria tiga kwĩrĩhĩria. Number 1 tiga kwĩrĩhĩria. Na no ega rĩmwe gũthikagĩrĩria aciari. No makona marĩ arevi, no makona marĩ oru, ũcio no akũrehire thĩno, no mũthikĩrĩrie ũmũrie atĩrĩ baba nĩkĩ he mbeca ndĩrĩiguega ũkangũtware thibitarĩ. Ũkamũtwara agathimwo na agathondekwo okorwo akĩmũnembia nĩ ekũnyua. Ũkamũthima agathondekwo na ũkamũgũrĩra ndawa. Ũguo nĩguo kĩrathimo mũndũ ethagĩra muoyo. No yona thengio ũguo nĩ marakara ngwĩciria namo atĩ ũranjĩtia mbeca na andũ akĩndomithia. Ũũ nĩ marakara na reke gũtirĩ kĩndũ kĩa Bwana Gatonye gĩciaragwo nĩ marakara na gũtirĩ kĩndũ kĩa gĩciaragwo nĩ roho wa kũigua nĩ ngwĩrĩhĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩa gĩgaciarwo. Ndĩkiuge atĩrĩrĩ nĩ gwagĩthire ũguo tũtingĩcenjia ira. No mũthĩ na rũciũ itũ no tũrũcenjie. Ũgũthiĩ mbere ya Ngai ũrĩa thoguo tondũ kĩo kĩa Ngai kiuga noe ithe wage matarĩ maithe. Ũmũthaithe ũmũre baba nĩma nĩ ndekire o njohera wĩna ngoro serious. Na baba niĩ ndagũthaitha njehereria kĩrumi gĩa ciugo cia baba tondũ ũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kĩrumi gĩa ciugo. Special kiumĩte kwĩ mũciari wacoka akua. No ningĩ Ngai no akĩgarũre ũngĩmũthaitha. No mwĩre Mwathani njeheria kĩrumi gĩkĩ na one kwehenjeka kwa ngoro yaku. Ngai no agwĩke ũndũ mwerũ. Na ona Bible-inĩ twanaigua andũ manarumwo nĩ maithe na Ngai na ndungata Ngai rĩmwe ĩkarũgama in the gap. Ũcio no ũndũ wa kerĩ ũngĩka. Thiĩ gwĩ pastor wanyu angĩkorwo nĩ ndungata ya ũma na ũthingu na ngwĩtĩkia nĩ ndungata njega nĩkĩo ĩ kũu. Ũmwĩre akũhoere kĩrumi kĩu kĩehere. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere na ciũria. Pastors mũrĩega mũno. Mũtumia wakwa tũikaranĩtie mĩaka 18. Mweri wa gatano mwaka ũyũ athire na agĩtiga ciana agĩciĩra athiĩ Dubai. Kumbe athire kũhika kũndũ kũngĩ. Twĩna ciana ithatũ cia tũirĩtu. Rĩu aroiga atĩrĩrĩ ndĩmũne ciana ithiĩ nacio kũrĩa ahikire. Nĩ wega atwarĩre ciana ciakwa mũndũ ũngĩ. Ciana ici-rĩ no ikorwo na mũtũrĩre mwega. Ona twambe twanjie na nĩ mũthuri arorie ciũria icio nĩkĩ Bwana Gatonye tondũ nĩ mũtukanĩre. Weta imagine mũndũ mũtũranĩtie mĩaka 18 ona ndanamba kũũra. Aima gwaku athiĩ kwa mũthuri ũngĩ. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ona ũtarĩ wa kawaida. Njĩre mũthuri pole tondũ yes nĩ njũĩ no mũhaka mũkorwo akĩna maishu manyu. Gũtirĩ mũndũ thekaga atĩ ũtukũ atheka mwĩ hamwe rũciinĩ ũkamũkarĩa wega rũciinĩ agathiĩ. No mũhaka mwarĩ na issue. But issue ĩrĩa nene nĩ atĩ mũtumia ndarĩ faithful. Ndarĩ faithful. But ingĩra kwa na njĩra ĩngĩ njuge atĩrĩrĩ mau mekĩkire nĩ magĩkĩkire. No ciana ciaku ũrerwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩkĩ wĩ muoyo. Unie mwana we Bwana Gatonye ũrute ciana gwaku ũtware mũthuri ũngĩ. Na ndigĩtĩkĩra. No hakorwo na kamwe karonga. Na kau ti mũthuri ngĩ nene nyina ũngĩ kaiyĩra.
ĩtondũ kau ndũkĩhota gwĩgateithia aya angĩ ingĩtiritha nao to ciana icio nĩ mwamahego wa gũtukanĩrwo tondũ rĩrĩ ira we moi we mĩaka yaku yothe ũyũ nĩ we ithe suddenly mũthĩ nĩ gwakĩa nĩ mego ĩtaiyo dadi matiramenya gwathiĩ atĩa nĩ ciana tũcitiga nduma-inĩ nene na igatukanĩrwo mũno matiramenya gwathiĩ atĩa dadi wewe twĩ Dubai ningĩ no atũrehera dadi ũngĩ ingiugarĩra ciana ciaku mwĩohaithanie na ciana ciaku mũthenya ũmwe nĩ magakwĩhũrĩra thuruti amakũre baba no atwĩkire wega gugama na ciana ciaku tondũ kĩu nĩkĩo kĩo kĩrĩa watigirwo nĩ Ngai ndũngĩmarĩa mĩaka yothe mathi makagethwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ wa mathomithia magĩthi college makĩrĩkia rĩu magĩtuĩke mena ithe ũrĩa mararora ikara na ciana ciaku na wĩre nyina angĩkorwo nĩ athiĩ ndakagire ciana mataro mega biũ na aciari mamenye kwanja ndigano ona ĩkĩhutagia aya maratigana andũ arĩa mahutagio na njĩra ĩrĩa nene biũ nĩ ciana nĩ mbona gatonye kũringana na psychology ugaga ciana cigeragira kĩndũ ĩtagwo mourning mageragira kĩndũ kĩrĩa mwana ageragira mũndũ angĩkua to mwana ithe nĩ gũkua kuire kana nyina nĩ ta gũkua no we nĩ moye muoyo mageragira face njũru mũno ya mourning. Number 2 kaũndũ kau ka guilt gakũigua kana ini ndahĩtirie dadi agĩthiĩ na to nĩ moka counseling ũkĩoya kana kau kaũria he ũndũ ndekĩte dadi akĩrakara ngwĩciria nĩkĩo athire koguo nĩ wega ciana ici tũcimenyerere ngoro kota korwo no hote kũrũgamia mũciĩ waku geria na angĩkorwo nĩ mwagĩtiganire ciana ici matware marĩrie counselor. Agreed. Haya pastors, ta imagine mũthuri wakwa akiuga atĩ ndaraigua na ndaranyona the same kuma ndatinio nyondo nĩ ũndũ wa mũrimũ rĩu ona arakoma rumu tofauti anyita kiugo kĩego ndakũhũthĩra nĩ so insensitive ũgara kuga stupid insensitive okay so insensitive njuge atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũtarĩ ngoro ya mũndũ nĩ mũndũ ũtarĩ ngoro ya mũndũ bwana gatonye tondũ rĩrĩ mũtumia atinio nyondo of course nĩ njũĩ nĩ cancer na mũtumia nĩ hĩndĩ arabatara kũigua ena wendo mwende mwĩtĩkĩrĩku nĩ wamũthinĩkania no wathiĩ kinya rumu ĩngĩ atĩ andũ feel the same no heciugo ingĩ ona reke njuge kĩo immaturity ukona mũndũ no gima wa kwaria ndũkinyĩte tondũ ona nĩ kaba gĩke maũndũ na ndakarie no anyita tondũ arongira igũrũ wa ruo rwa mwĩrĩ ruo rwa image akongia ruo rwa ciugo na gĩkorwo no akire no tondũ ndanagĩkira-rĩ rĩmwe nĩ gũthiaga ũkamenyona kana tũtũgĩinie no mĩaka 30 ndamenya nĩ kanyoni mũthemba ũũ na ingiuga atĩrĩrĩ ĩra Ngai akũhe thayũ na umenye uguo mũthuri anjia gwĩka nake yes ena shock no andũ aingĩ makoo manyitĩrĩire mũndũ kahinda kau no nĩ ruhi akĩmũya hana ũru ararigwo mũthuri mũngĩ nĩ gũkiraga akanyitwo nĩ mashock make tondũ akĩnayo wageire kuona mũtumia na gabiga kahana ũru ena gĩthũri flat akirĩte actually nĩ wega nĩ kũgata ciugo icio na nĩ mataro mega tondũ surely ndũngĩgĩthinĩkania mũndũ waku hĩndĩ ĩrĩa arakũbatara mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agereire kĩũndũ kĩramũcenjia mũtũrĩre hĩndĩ nĩguo arabatara andũ arĩa me hakuhĩ mũno nake mamũnyitĩrĩre no is it possible still ũyũ no akorwo na pole mũtumia Ngai nĩ egũteithia nĩ maũndũ maya nĩ face ĩyo nĩ ũkĩmerera no is it possible ũyũ akĩgerera ruo rũrũ physical also mũthuri ũyũ nake no akorwo na thĩna hihi ona ũbatiĩ gũkorwo ũgĩgetherwo mũtaaramu wa kĩhakiri remember kĩũndũ kĩrĩa mũtumia agererio nĩ kĩũndũ transformative nĩ kĩũndũ kĩacenjia maũndũ biũ nĩ ndanaigua hihi athuri amwe nginya makĩona no korwo ndikwenda kũmũkuhĩrĩria ndikamũgũthe rĩu ningĩ ndahota kũmũgũtha ũguo agĩkĩronda rĩu ningĩ kana kũgĩa thĩna ona ndara understand rĩngĩ nĩ athogomanĩrio nake hakiri ararigwo nĩ atĩa kana hihi andũ angĩ meciragia rĩu ũyũ nĩ gũkua arakua
riu nie gwikati atondo ne gukwara kware uguo is it possible also ne mundu murwaru fatara ugifatara te ke juga tre caregiver hindi ciothe tondu no first caregiver no ne caregiver tondu no hiyo ke mutwarite thibitari githike na maundu macio mothe caregiver na akaingi mathia counseling bona gatonye na tondu amwe ni mageragira maundu ona utangihota gutara koguo mundu caregiver maita maingi ni mathia through the counseling na andu ni maragirio no ngaiga atiriri we caregiver maundu maingi muno mundu onaga no gakira wisdom ni agukira tuongerere uguo rwa ngoro icio ciuria mundu athia akaria na mundu ungi no ndungira mundu murwaru. Agreed. Yes. Na ni ndiaiga ati ndari na macio mothe hiyo na amona magia na guoya wa riri ingirwara itondu hi matu ate umurimu ndugwatanagio na gukuhiriria mundu ni njue maundu macio mothe no akwe na guoya namo mundu athia akaria na ndagitari ukamwita kandu kamwira atiri nigereire ABCD ta ndeithia ku understand uri handaiga ni ekite utari na ugiri ni mierio eno acoka gathama rumu na gikoro iria karika ngiaga koma hau ino yahe mutumia roho wa kumeno wa rejection mutumia uri ndiwe itikirite umenye mutumia kuhota kwitikia ni thavari ndaihu na ruo rwakina no mwiri ni thavari ndaihu kwitikira ati ruo niguo hana ni thavari ndaihu mundu ngira muteithia witikire muture no guthi na mbere ri amuthongomania mwani no guo hana ndingikuhota no niwe closest ikiuga yes muthuri no akoro enaga thina psychological as a caregiver no ninge ni agite kindu gitagwo na githungu wisdom inaka gogi makidogo na njuge mutumia ndukamake aingi ni mageire hau ugereire na mundu ahona ona rimwe ni mathia na maeko plastic surgery aingi muno maikiro silicone implants silicone icio wekirwo akihana ta mundu otatumia yangi no ninge ndukamake kiria kina bata ni ati wina muoyo waku. Sure. Haya, katuthithie kidogo tucoke tukenegera tuthie na mbere na ciuria. Shuma Movie 30th November 2024. Kameme kayo kamuigi na Kameme TV turakurehera neure. Welcome to Wimafest Korea and Shaki Gardens Roiro Wimafest ukireherwo ni board chega vaya deni Sekjen Goliwavoita na tumesija Wimafest utukua mekwekwe kwegagara otheke wetururire Wimafest ega telefoni ya thekania ta Kehejo Kizagla Kagesh Jomo Anyathira Joy Mathenge Morike Biro and Mitch Comedian Ruebo Ruri Githione Mido, Kamoko, Juvenalis the Band, Tony Young, MC's Day, Chef Gazemba Shashi, MC Kaji, Karwe Bobo Corino, Koigera Wimafest, the regular Chiligigirie VIP 3,000. What a ticket to Aku, Koetokira, star 672 star 55 hash. Vipi Majunia, enjoy huu msimu wa Krismasi na Star Times. Lipia miezi miwili ya subscription yako, uwe upgraded kwa bouquet ya juu kwa miezi miwili, upate time ya kuchill na cartoon friends wako kwenye Kiddy channel zetu. Adventure zaidi, action zaidi na burudani zaidi kwenye Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon na Boy. Lipia subscription yako leo, uwe upgraded kujingle with the stars. Download Star Times on app, uenjoy Kiddy shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Haya, tukithi na mbere na ciuria iria twina cio no tukireo hau ni uhinyire star 496 hash agikodora hinya wewe enda pofinya star 496 hash chagura imwe ya box icio cie hau ni ithathatũ peke yake ugucagura oro imwe uyu aroiga no likane ha star 496 hash atire draw kogo ni hau uyu aroiga hi mimi na feel kumel aki melting yake. My husband amezaa na my friend my neighbor, yani in the same compound. Tunaenda church pamoja
na mama huyo msichana. Dem hakuwa anakam church, but after kuzaa na my husband alimake sure amekam nione mtoto. Oh my. I'm very bitter. Yani na feel nifanye kitu and revenge. Please advise, naona huyo dem damu yangu inapanda. Wazazi wangu pia feel the same. Ariga murume wake o how compound how neighbor no athire guciarithia na ke muiritu we waciarithio ni murume nigetha atigire mutumia uyu niona mwana akiambia guthikanithia ria athiaga riu nona riu hindi iria pastor aroiga geithia mundu ucio ungi umwire ni muiganetie umwire ni mwendete mwire ni mwendete na no ha kaigua kugutha ngundi ona cio niguo angeigua kaigua guo uyu ndiramuge ndi mwendete ki hindi yo kumunegeria mwana mwire ni mwendete. Very painful. Ni acenjia kanitha? Ndingecenjia kanitha. Kiuria kia mbere ngienda kuria ni riri story-ini ino yothe Bwana Gatonyi na Pole ni ukiona igua ku melt ri no melt hau ona wina hinya ndu meltete mundu no aitaitike uria ndi no aitaitika ni cumbi niguo ngoro ni Bwana Gatonyi ngoro ni riraga eguo the heart bleeds yes. The truth ngoro ni bleedaga na ngwiciria niguo gaiga atiriri ngoro yakwa ni rauga thakame na njuge atiriri Pole undu ucio ni muritu no hau story o yothe gutiri handu agweta muthuri wake sure. Tutiwe muthuri waku mwiranite atia tutiwe muthuri waku mwaritie atia tutiwe muthuri waku opinion yake ni iriku tondu tutinaigua ndiraigua ugikinyira mwena wa muiritu tondu muiritu ucio ri ahitetio ta muthuri waku eguo no ketu akagia na riri no rimu sure. No rimu akuigua atiriri riu nie nenie na ndueragwo atia hiego no ria ningamute na reke ngure muiritu othe gutire mutumia oteagwo. History has proven gutire mutumia oteagwo ati muthuri agathia kwa kahiki ona maikegania angio akihiki no agacoka kwa mukamukuru cio cokagirwo na maithori njuge atiriri we mutumia ri amba wita mucemanio uri atiriri gwika atia na issue no ya infidelity tondu issue na ri mwana ri ni maciaro ma waganu issue no ni hotete kwaria na muthuri to marakama ni mo Bwana Gatonyi mundu angia guteithio ri uigua nerekire kiundu tutikwenda wi kiundu kana kiundu ingenda gukwira atiri na mbe mweri abotie na muiritu ria muiginoe handu ngiiginoa mundu no ona ngui ingi gukugira Bwana Gatonyi umeigino eno ene thia njira ciayo yona uyu ni mutoi ni mutoi ona ngoma ri mwako akienda attention muiritu arenda attention murwe koguo ingiuga atiriri ona ke muiginoe njire mo yako nina conflict ni kuiginoa tondu ucio mwana tiwe haro yaku icio aku ni muthuri waku icio aku ni muthuri waku no gukabo kamenya haro yakwa no where is my battle tondu gatwara battle kiharo gitari kia battle ni muthuri waku umwe ru ni uguo kwa bodo makinya ni ngenda kumenya no menye uria muguikarania wina choice igire na muthuri waku ungigwa no watuga andu magia na separation mugathi mugetha uteithio no ngoria atiri muthuri wake ena ngoro ya kuirira tondu andu makomesa okay sure letekanya na review pastor actually maita maigi aya metagwo mpango muthuri agikwa monithitie mutumia wakwa niona tigwaga ndiwe tondu ni maita maingi kiu nikio githweri kiria mahuthagira ni ona tuikaranagia ni ciana ona njua kumute amboaga muno ndoi kuruga ti mutheru ndoi mehumbire maundu macio mothe na we ni we kwihumba ni we kuruga ni mamonagie we ni we solution ya muturire riu gaka gagiko kena urimu ri geguka kuonania ni mimi sasa riu we wa mwihitukiri ni ndiroka you are the past, I'm the future kogo maiti ni ma muthuri no riu ri ona tukiuga kuigino pastor ri mwikanithe mwe nio kaikara giti next riu kwaja to wa muiginoe haraya ri riu ari ukaga ikara hau ni Bwana Gatonyi reke ngwire na kana mekanye kaka hindi ria kanitha ikaritwo thi reke ngwire aikara hau mundu angiguthoga ri
tondu tugika conflict resolution turego njira imwe ri mundu angiguthoga muno ri wenda kumunina hinya ri muni gutiri undu areka sure hindi ga muni he undu munene areka no amu empower wamuhe hinya wa guthoga round 2 na round 3 koguo muoni gutiri undu areka iyo no to kuigino a conflict iyo okay muoni gutiri undu wetiete nduraturwo tiete ngo yaku ndiraigua ruo tiete ndiraigua iratu icio ndiraigua ta rwe cigakanya ngoro mwana ucio ari okaigua ona neta arariga thiini wa brain yaku no ukaigino ukeyumia tugeta Sir James ruga tutugagio ni kuyumia ukeyumia mundu ucio egukinya handu one urimu wake no angiona uria arenda ni achieve agakwariria na ugacokera mundu ucio gutuga guthogaga hau niguo tonyo na your weak area torathigithaga kironda kiu egutorathigithaga kironda kiu tondu amenya kironda gikio na giathi kuhona ari hena hari ingicunura ukauga ringi monio na hau nduri na kironda ndetekania na hivyo ugithie boxing mukirwa wira mundu na ni ukiguthaka haso ni ndahikaga egutinda getha haso getha niguo kemwerie ni ndahikaga ndaguthaka haso ikane ngurikika ui ndukagutheka haso ona kuguthaka haso gitio ndo na hutio no we ni uraigua tongi utahika no amenya kahaso uraigua kagathama keyumia kwaje ona kamwe ni kwaje riu hau agutha ni honji ngoragwo ndu na saji ni weka wega rwenda igua tandaka na mwaki weka wega muno ni kuhutia switch ogwego mundu ekaga ukeyumia thu yako gekariwe kata iguaga ruo agreed mwiretu uyu ri twi college ri atuire oigaga uria atangioyana na muthini ndakahikio ni muthini hindi yo ona kwaria na ithui ndakiaragia oro gutiga kwiaguria nitwagicemania tukirikitie cukuru ario sawa baithe ti Muchong'i na nie ndio sawa twi single o ithui ri ni arona ni interest ndakiri na mbia icio igaga nie na ni ndikiri riu ha pastors ndarigwa atiriri ni kugimara marire tukioyane kana aranyenda de spare wheel agietereire uria wina mbeca agagiuka eke tuge atiri mierio ya wana bona gatonye tutingitura tumithikiririe no hega stage na kaeji ke hodo maragia ugakiona mierio yari na nitairoto mountains gaika ni ndahiko uguo gaika nyumba ya gorofa yakwa he handu reality ingiraga bona gatonye andu mundu guthagwo ni reality check mundu igarunie no hikirie mundu gutuika kaituge 18 20 mega mwana kio hano umete muci wakinye meka 22 ukajia kunyihanyihia list wakinye meka 25 list igathio kenyihaga wakinye meka ehokaga ni ngodo mundu na he miaka ikinyoka iga hei mundu ndithambirie no we waigaga atiriri akinya 50 ko iga kirego thikira hihia no we waigaga atiriri ni mundu tari na ngari mundu tari na kiena ni ndangĩnjarĩria koguo njuge atiri mundu mwe ni maturity ko tiga kumukua na wana wake waira tondu ona anake he maundu maigaga mari o ethi reality yoke ukajia guthoma githomo ni muturie ni cukuru mundu athia githomaga ruhe gathomo athomete koguo ngwicirio nake ri mbeca iria tanyaga ndari na riu inyue riri kwaje mundu aragia ta joke okay na baithengania maiga ndungikio mundu tari indo riu ni tukihota ndikire na indo okuga ta joke icio imwe na andu gutheka mathekaga kwi hindi andu igua mundu akio ni ndigikio mundu akavire ngi hindi kaikairio ugakinya handu miaka yari ho hindi akwe na ukavira muno ukaigua mundu akio ruo ria Ngai arirehe na ingio na they are happy na ni mahikire kuria mahikire ingiuga atiriri tiga gutinda ukirwa vikwazo ciake ciira hindi yo aragia no rugari wa withi wiruga nyingi muno bona gatonye no rugari no ria wajia kuona miaka no igathie ri na tungi no turoka ngambia ku manage your expectations you manage nikio ndege expectation ciajagia ta stay 10 ore miaka igathie uka stay 8 ugatigwo na stay 2 final ugatigwo na stay akamwe muthuri okay I agree eka jenzi ndaragia nako karajira ati kendete atigagetha mundurume wina masharubu ati kogakenagio ni nderu ya muri atiriri wangioka mundu mwega na ndari na materu maya ri nderu ici ri na ngonio nderu nderu ta iria ihana thara icio ndingienda iria ihana thangari aca
Nĩamwe yake kwa mwega maundu maria mangi mothe. Nena cia thangari. No nderu ciake ihana thangari. Ni ndikwenda thangari ni njui by fire Ngai uria hoyaga kuhe nderu njega. No igua mundu. By fire by force kaida githe na thangari nderu kwaga nderu. Nĩamwĩra ndũcaria ũcio wa thangari witĩrĩrie nderu bataraitha. Cigĩkũre ũrĩa ũrenda. Ndĩramenya okay sawa. Na nĩ bwana Gatonye. Maundu mau gaigua makiario ri. Andu aingĩ muno ni maluzire opportunity cia kuhikio ni andu aria mari akumahikia tondu hindi o magioka matiahanaga uguo ni tweherio na ruhinde rui hi mari na thina hi maimite mucii wa thina makiuga no aingĩ na andũ acio magathi magagacĩra tondũ thĩna ndũrĩ mĩri mũndũ ũcio agacĩra rĩ mũtumia agatũra ena ũhoro wa kũringĩrĩtia athiaga kanitha handũ akona ũrĩa akaru na gakari na mũtumia mwega magatũra naye korwo nĩ ndetĩkĩrire ingĩra mũndũ mwĩthĩ ũratũthikĩrĩria atĩrĩ tiga gũte opportunity ya mũndũ mwega tondũ wega mũnene nĩ ngoro na mũndũ ũyũ wona atĩ no mũhotane piũ rĩ mau mangĩ Ngai nĩ arehaga kiugo kĩu nĩ kĩega na mwanake nawe mwĩthĩ ndũgetĩkĩre kũheo pressure nĩ mũndũ ũrakwĩra atĩ ndũrĩ na ngari kwa mũhiano nĩguo na nginya kwao matirĩ magĩa mũithikiri nĩguo ona kana korwo mena kĩ na ndakanire ithe nĩguo by the way ndagekanire ithe ikorwo ndangĩenda kũassociate mũndũ ũtarĩ ngari Bwana Gatonye ona mangĩkorwo mena ngari 50 rĩ we ndũrĩ menya atĩrĩrĩ mũtũrĩre o mũthenya na ikereka rĩa rũhia mũndũ amenya Ngai nĩ agakũhe level ĩngĩ you still have hope tiga kũheo pressure wanja ũcio tena ũcio kwanja mena indo no mũhikie no mũhe ciana ta 8 hapo Bwana Gatonye na indo ti njũru ũkamwĩraga rĩu niĩ ũguo itarĩ na ngari niĩ Ngai onire ngũhe ciana icio ciothe ngari yakwa nyundi akũhete ciana tũtire igathuri mathae atĩ rĩu niĩ wĩgakwa nĩ gũkũhe ciana amka ujikimu kama mwanaume wewe agitongenda guciarithio ni getha ndakore Bwana Gatonye ndakero ni itherera kamundu kau ni njugo ndo wa bata muno Bwana Gatonye ri mundu rume na maono agreed kuwa na maono mundu ena maono no agathie handu ona kio kia Ngai kiuga bila maono andu ake ne guthira mathima na didimia sure haya ketũtithie tũgũcokereria thutha wa ndagĩka ĩmwe na o rĩngĩ *496# hau nĩho ũrathiĩ ũgacagũra ĩmwe ya box icio 6. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Christmas hii, kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Ilete tabasamu ya Krismasi kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Arimi burana ne hakuhi na Tupande by 1 Acre Fund ni marakuhe ngombo cia guguteithĩrĩria kugacĩrithia urimi waku. No ũhũthĩre ngombo ĩno kũhingia mabataro maku ma urimi ta kũgũra mbegũ, fertilizer na indo cia urimi, gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũratwarithia urimi na mbere ũtegũtindĩkwo kĩmũhuko. Oho ririkana atĩ wĩyandĩkithia wa Tupande by 1 Acre Fund nĩ ũrahe ũgitĩri wa mĩmera yaku, gũtigĩrĩra atĩ ndũrathiĩ hathara ĩrĩa yumanaga na ũgarũrũku wa rĩera. Na kũrĩ arimi ao ehokeku, Tupande nĩ marauga nĩ ngatho nyingĩ kwa ũnyitanĩri wanyu mwaka-inĩ wa 2024 na magakuririkania kuriha ngombo yaku kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo ũhote kuongererwo mũigana wa ngombo ũngĩheo. Kwĩyandĩkithia no ũhoro makĩria cera nduka-inĩ o yothe ya Tupande hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre 0800 723 355. Kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau Kameme 99.9 FM Mutambo kimenyithio ne Timiza uko ndani kenera kiumia giki kia November Black Friday na Timiza riu no hote kuheo ngombo cia nginyagia 150 itari na interest hari ngombo ya mbere. Hura *848# kana download app ya Timiza.
uko ndani, mawatho na mekana kuhuthika. Bengi ya Absa rungu rwa CBK. Kameme Kayuka Muige. Haya, thank you. Olegi karibu. Ino ni mitambo ya Kameme FM tugithina be na ciuria na tutanacokereria kiuria kiria twina kio. Safaricom ni marathie na mbere na kaundu kega gugikorwo magithiururuka kundu gutiganite nigetha makurehere mwago wa thiguku. Kiundu giki giothe maragita Sambaza Furaha ni ihinda turarora riria andu makoragwo magitambũrũkia guoko kwa wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ hihi nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa agereire mwaka wĩ wothe wendaga gũhe mũndũ kĩheo kana gwĩcokeria ngatho. Maũndũ maya mothe ona Safaricom nĩ marenda gũtigĩrĩra atĩ mwaka nĩ wathira hena kaũndũ kega, kaũndũ ga gĩkeno. Ũndũ wa mbere nĩ ngũkwĩrĩte atĩ we no ũkorwo ũkĩgũra thimũ ĩrĩa ũkwenda kũrĩa gwa Safaricom. Thimũ iraneanwo na bei ya offer. Kaũndũ very simple. Ũgũthiĩ o nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom ũcagũre, mena kĩhĩri gĩa thimũ ũcagũre ĩrĩa ĩragũkenia ũmĩgũre na bei ya mwanya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩa Sambaza Furaha no ũkorwo ũkĩamũkĩra ndagĩka 50 na ciringi 50 peke yake. Hinya *444 *15# no ũkorwo wĩna ciringi 20 tu ũkorwo ũgĩkenera 2GB iria ũkũhũthĩra na mathaa merĩ kana 1GB iria ũkũhũthĩra na ithaa rĩmwe. Na hohahora hinya *544# ciringi 20 no ũkorwo ũgĩsambaza Furaha na ndagĩka igana rĩmwe. Icio nĩ ndagĩka igana rĩmwe iria ũkorwo ũkĩhũthĩra na mathaa matatũ. 20 bob 100 minutes cia kũhũthĩra na mathaa matatũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno Safaricom mareka ma kusambaza Furaha. Tũrĩkĩrĩrie kana hihi ndikĩũĩ nĩ tũkũmenya mathaa ũrĩa megũikara ciũria twĩna 842. Anyway ndiũĩ no ndĩrageria kuga nĩ nyingĩ. Kugeria kuga twina ciuria nyingi no tukorora mathaa megũikara. Tũrie kĩũria gĩkĩ. Pastors mũthuri wakwa ndendete gũkĩrwo ona hanini, no akue kana hũthĩre mbeca ciothe ndagakĩrwo. Gakari gake nĩ kadundu kanini, angĩhĩtũkwo nĩ ngari nene akoigagĩrĩria hakuhĩ gakane. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ rĩ tũkiuma Naivasha rĩ akĩhĩtũkwo nĩ ngari nene akĩguthũrana nayo atengeretie ngari nginya ĩkaingagĩrĩra rũhuho na gũkũ rungu. Agĩtara agĩtigwo. Twakinya Kĩnongĩ agĩtigwo biũ nĩ ngari ĩyo ĩngĩ na ĩgĩthiĩ ngĩtheka. Wiki ng'ima ndanjarĩirie na aracoka aroiga atĩ ngari yake ndikaingĩra rĩngĩ. Niĩ nyonaga tarĩ gathĩna akoragwo nako atĩ tondũ nĩ mwatigwo rĩ no iwe gũtwarithia gakari gakenda mabati kumana. Nĩ mũndũ ũtangĩenda gũcindwo ndendaga gũkĩrwo. Aca reke njuge atĩrĩrĩ bwana Gatonye, he kaũndũ twathomaga tene tũkĩanjia psychology karĩrĩ ũrĩa hakiri ya mũthuri ũmbĩtwo. Mũthuri nĩ ũmbĩtwo ena hormones ta 4-5 iria cimũkontrolaga. No ngwaria ũhoro ĩno ĩmwe tu ndeke-inĩ within a minute ĩtagwo testosterone. Testosterone rĩ wĩra wayo namba ĩmwe rĩ nĩ kũhe mũthuri hinya ũcio wa competition wa macindano. Na nĩkĩo kuona athuri mombĩtwo nĩ Ngai mahetwo hormone ĩyo thĩinĩ wao nĩguo wokĩra wathiĩ gũthũkũma rĩ ndũkũkua ngoro. Ona waga ũmũthĩ rĩ wĩna kahinya kaimaga thĩinĩ ga ũkwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra ũthi na mbere rũciũ. Testosterone ĩno na nĩyonekaga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arageria kuonia mũthuri atĩrĩrĩ we ndũthũkũmaga ta niĩ. Ndũthũkũmaga mbeca nyingĩ ta niĩ kana kũmũhaimbica maũndũ-inĩ ta mau tondũ athuri nĩ mombirwo me competitive. Na nĩkĩo kuona ona mũtumia ta rĩu angĩingĩrĩra mũthuri mũno rĩ athuri mambaga makaga na tiguo kwagĩrĩire. Nĩ kuona mũthuri nĩ agiye kũrĩha school fees na kila kitu agerie kũgucia mũtumia thutha ahote kũhota competition ĩyo. Agagia gwĩka maũndũ mothe mũcokie na thutha na athuri mwemenya rĩ mũndũ nĩ gũcenjia cenjagia. Rĩu ũhoro wa bara rĩ ngari nyingĩ cianagĩa accident nĩ ũndũ wa hormone ĩno. Tondũ mũndũ ndendete gũcindwo, athuri matiĩtĩkĩrĩte na gũcindwo na yonekaga wega piũ mũndũ evara. Mũndũ nĩ anyitaga kĩvara nĩ ũrona ona rĩu nĩ ngenaga ũgĩthiĩ bara ũkona ngari gĩkonja cingĩhanana rĩ matiendaga nũ kũhĩtũka ũngĩ tondũ rĩu mũndũ aigua atĩrĩ niĩ nĩ wa njira. Koguo mũthuri ũkĩrĩkĩte nĩ testosterone ena nyingĩ na thiĩ kĩhũahũaga na mĩaka he andũ akinya ona ndũrĩ na bata na competition icio. No rĩu hau arĩ rĩ
kindu kiria kiuru viuri ni kugeria kumenina na kumura ino akihitukwo no ana athuri ingi mangecinda na long distance ne mahitukwo mundu igeke tunywe veturu na ti maguta uma na bata namo na kunywa ne githie irire kwanja mwena mundu ngitaciana kana mutumia ni undu wa thoni ni gona na matatu-ini ni ukuhituka matatu kona kwanja athuri ni omako makirwa ni twahituka ukona othe ni megarua ni ta kuigua atiri matatu itu ni acinda kiondo kiwe koge athuri-ini na mangiaga kiuri magutuika ota matingetuika athuri aria tui koguo ingiuga atiriri ni mutumia angimenya ri ni kumi control amga ni no ageria muno itho wangania no ageria no kirikana twi haha thiini akamurehera ireciria ria ki safety tondu tigukienda andu makuete tondu wina testosterone nyingi wamenya ni oruhindo mundu ambaga kinya go kaiga atiriri ni ndiri na macindano na mundu nigona athuri ri bona gatonya me ngari-ini ni maganagiria mutigaganiria tagu acio makao makihana no ngukuhituka ni kwaria mundu silent conversation no ngukuhituka na kio giako akio andu ngihituka ukona ngari cirengire ciarenga kuonania no njamba reke njuge atiri muthuri waku ndena gathina muthuri waku ni testosterone na nyingi endaga umuhe kindu itagwo affirmation umwena ni mawe ndereva mwega ungiamwirire atiri hindi ingi gakari akaitwo na kanyiha ni njamba gakari akagaitwo na kanyiha ri ni ndona kehinya njamba tikere muthuri ucio na ndangiatengerie ringi age prove re kwendaga kumutheke no kamura ngai no ahitukwo ora tutirona ucio ngieko uno amunina kogwe cigeruto no ohigari dio mu apologize oneke araiga ate nginya ngari yako ndukaingira ringi we eni tondu ru ni arona atiriri ni amuirire we mwena wa thuiria eni part of competition ile ahota niguo na ruwe wanyitanira no cio ahota ni mwathekerera to muthuri ona atathekero na ndo ndereva ucio no na kaigwe ni athekererwo na eke ngwire ona na kenajagia kwanja kuma imwana mwana kiangikorwo ena ngari na cokia kue gutuika ngikua na kiangeri kana two passengers mwana kena muiretu ngari ni mageria go prove undu na koguo ni wega makaririo niguo mundu ndagage prove mwana uri ungi wa dunia tondu aingi mana thie mundu agagikora hihi ni agithire mwana wakwa Jesu akoragio yiga guku tene niki akoiga ni macindano nyuma namo ni macindano na tutigakienda guthie so it's good to be careful na nikio atumia tutakona testosterone nyingi twikanini muno nikio tutakona testosterone nyingi guo tugatuliza tukamatuliza hona ndireciria ura muthuri uyu araigua kidogo he ndathire thukuru thukuru ri gukirwo atiriri ati o mundu ri imwana riu moigite kwanja ngiko na kimwana o make sure we muthuri nawe wathii nigetha ngari wa ngai utekia ati anga kimwana giaku riu mundu arugame na kimwana giake kone ndo ndingiathiete riu tukikirugama na kimwana giakwa wetuka kwina ihenya ria macindano oh my god ati muneo kamuti ciana cia mbie athia aguthe na kamuthi kau handu kadira mukari hau agathiururuke okia nengere ithe na akeithia thie kumenyeke no gucinda riu kimwana giakwa gigicinda wega muno gigitika kiana igei gigitika kana kau kangi giuka gikinengera na niguo mutacho ithe wakahiga gakwanja kiri mukuhi biu ndaigua gathuri kau thutha weru ndanengirwo kamuti mbere ni ndakurire mbere ndaigua gathuri kau thutha wakwa competition testosterone drive tukite wa serious torugamite ngathia jikire wega wa kigete torugamite kegwire uthie kuringa kadramu kau riu na gathuri ni karikirie kuria ri oh my goodness athire kagutha riu twacemanirie riu ngithi gagicoka ngikinya ringi rwa kimwana kiimbite ili kumuconorithia mbere ya andu riu we ni njindire mwana ucio we nae no wacinwo ni ithe riu he mwanake ucio ri ni thoni na gathuri kau nayo ngijiko ugu atia kigiko gikiru nawe tika mungejirio uri urenda tondu riu inyu mukini mukuri we ni ungiblame ni mwana gwe akororia akiuga o ni muraihu kungira we na gitwa inene kuhihi kungira no ni ngumurio na ni ndari ho mwana wakwa ne kuinuka akihura githuri kuma ni ndetigiria ndo ya kuhi atengera gata arenda gwakana ati atiraga cindo ni mundu muraihu
Mahĩtia nĩ atĩ makũheire ũtarĩ waku, waku nĩ gũtũthomera magathĩti na rũho no mũcinde. Rĩu mũciĩ njũĩkaine ndĩ njorua ndathiagĩrwo atĩ nĩ njithirwo rĩu nginya ngaiga. Mũndũ nĩ etĩkĩraga na gwĩtĩkĩra nĩ kũheaga athuri aingĩ ona depression. Niĩ nderire mwana atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ ngwendaga macinde matikemene. Oh my gosh. I mean nĩ wega kũhe andũ arĩa angĩ chance. I mean no wehoragĩria. Ndĩmarorire ndamaiguĩra tha. Ndaiga let them win. Na ndio homete ona ndũrahota kũheana ũhoro ũcio. Ndio ndaigua kagũkua. Ũraima na ngoro nĩ kũma. Safaricom nĩ marasambaza furaha na nĩ maroka matũra-inĩ manyu na moka megũka mena iheo. No nĩngwĩrio ũkĩingĩra nduka o yothe ya Safaricom kĩhinda-inĩ gĩkĩ we no wĩcagũrĩre thimũ ĩmwe ya thimũ nyingĩ iria menacio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ mareka nĩgetha makorwo magĩtheremia gĩkeno gĩa thigũkũ. Tũgũkinyia hau Pastor Jane, thank you so much. Na he mũndũ ũkũnyandĩkĩire message o kabere nĩ mũndũ wĩna addiction nene ya njohi aroria kana rĩu ĩno nĩ kĩũndũ tofauti na maũndũ marĩa mangĩ. Inyuĩ nĩ mũkoragwo mwĩna program hihi ya maũndũ maya ma addiction ĩrĩa mũngĩkorwo mũndũ ta ũyũ no ateithĩkĩre? Right. Sunday ĩno ĩroka rĩ twina fellowship twarikia kanitha twakona na mahoya na kwaria nĩ tũrageria gũthondeka akaitaga kuvu kando ya magagere addiction na angĩ relapse. Koguo moka nĩ tũkahoya kiugo kĩa Ngai kiuga Jesũ okire kuohora ngombo na namenye ici nĩ ngombo na ngona mandate ĩyo itũ mũno ta hunjia ya kũrũgama na ngombo ici kinya mohoro. Koguo Sunday tũgakorwo na mũcemanio kũrĩa Shelter of Love. It is part of church. Twarikia kanitha tũrĩ na andũ makamarĩria andũ marĩ addicted nao nĩ mohokire na tũkĩma-train counseling ona niĩ ngakorwo ho. Koguo angĩũka rĩ nĩ tũgakorwo na fellowship kũu kando acio makoretwo me very addicted. Twĩ kũrĩa Shujaa Mall ũthiĩ The View basement na mũndũ oka na ngari cia gũthiĩ either ũgĩthiĩ na Kayole kana Komarok nĩ ũkuona Shujaa Mall by the 3:30. Okay, wonderful, asante. Actually gĩũkĩria gĩake gĩagoka o hĩndĩ ĩrĩa rĩagĩrĩru na thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ndũkanehithe wĩna gathĩna wĩyarie na ũteithĩke. Tũgũkinyia hau na ndakwĩra Safaricom nĩ marenda gũka itũra rĩaku nĩgetha makũrehere mũtaratara ũyũ wa Sambaza Furaha nĩ gĩkeno gĩa thigũkũ marenda gũtheremia. Pastor Jane, asante sana, Ngai akũrathime. Amen. Asante sana. Tukiumagara rĩ